Ici. Gĩtũngũrũ kĩmwe. Alafu ici ũngĩhota the small Julienne. Tũ julienne tũnini. Tũnini tũceke. Ĩĩ. Nĩgetha mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ngorwo ngĩtinangia ngũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmĩ stir fry. Kahiũ kamwe hau ũguo. Ngũhe kĩ kahiũ? Kahiũ kamwe. Okay. Right. Ngũkũ rĩ, tũkũmĩtinia atĩa? Tũkũmĩtinangia stripes onayo. Tũraihu. Kana juliennes. Tondũ onacio gĩtũngũrũ na peppers na karoti onacio tũgũcitinangia ũndũ ũmwe. Yes. Koguo juliennes nĩ tũnyamũ tũraihũrũrũku, ti tũ cubes, eh? Ĩĩ, ti tũ cubes. Koguo ũcio nĩ watho ũmwe wa riko, ũgĩtinia kĩndũ kĩmwe julienne all the way ũgũtinia julienne style. Ciothe ihanane ũguo. Ĩĩ. Nĩ Cikare that ciĩ is uniform. Rule number rule number 5 ya riko, okay, kana watho wa riko. Okay. Ĩĩ. Aha. Alright, nĩgetha rĩu kuma hau tũkorwo tũgĩgĩcikaranga. Ĩno nĩ meal ũngĩharĩria na ihenya kana how long hihi nĩwonaga ũgĩtĩki? Nĩ ndĩroria ũguo nginya nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ndĩ mũhũtu. Nĩ meal ũngĩharĩria na ihenya. Ĩĩ. Tondũ mostly nĩ wona mũcere wĩ prepared. Ngũkũ twamĩ stir fry rĩ, ĩgũkorwo nayo ĩ ready. Yes. Okay, koguo ti gũikara, no ũhagĩre Aca. mũcere ũcamũkage. No ũhagĩre mũcere ũcamũkage. Ũcoke ũbuate procedure ĩno ĩngĩ. Ĩĩ. Na ndona nginya ndũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo a lot of spices. They are very minimal. Twĩragwo atĩrĩrĩ. A good chef. Kana A chef, not a a cook. Chef, not a cook. Cook nĩ wa kwĩruta i. Nĩ ũrĩa ũgeragia kũruga with the minimum ingredients. Na akahota kũruta. Oh, a good meal. Yes. Oh. Ĩĩ, ũngĩtuĩka atĩ ũrekĩra kĩndũ gĩothe spice nĩ wĩkĩrire ciothe ciothe. Nginya costing nĩ ĩgũthiĩ mwena. Ĩ, thogora, thogora. Ona to nginya thogora, tũngĩrora nĩ ĩrĩ disadvantage nyingĩ, tũkũrora thogora ĩrĩ number one. Alafu spices ici nyingĩ ti ũrĩa ciĩ njega mũno. Especially cingĩkĩingĩha mũno. Cingĩingĩha mũno rĩ, nĩ ũkũ overdo. Ĩĩ. Koguo ũgĩthomithio kana wathoma watuĩka chef nĩguo nĩ kũruga them, a good meal with very minimal ingredients. Ingredients. Ĩĩ. Na make sure Nĩ yagĩa yagĩra cama. Na nĩ yagĩa cama. Wow. Ĩĩ. Okay, koguo ũndũ mũthĩ ndona tũtirĩ na kĩrĩa nyingĩ, nĩ very four. So stir fry rĩ, koguo ici nĩ vegetables tũkũgũthithia mwaki. Ĩĩ. Aha. Na ndĩrona nginya hena nyanya. Tũkũhũthĩra nyanya? Nyanya nĩ ya mwena wa kachumbari. Oh, twĩna kachumbari. Tũkũrĩa kachumbari. Ĩĩ. O keta greens. Nĩgetha tũikare twĩ balanced. Nĩ ũndũ wa Actually rĩrĩ. Kachumbari rĩ, tũgĩthoma nĩ tũgetaga as a part, ĩkoragwo ĩ part ya vegetables. Ĩĩ. Aha. Koguo nĩ kega ga kachumbari ithuĩ tũkarĩaga ge salad, tũgetagia salad. No tũkarĩa geta salad. Na no tũkarĩa keta bado vegetables. Ĩĩ. No, but bata nĩ ũrĩe greens. Bata nĩ It's a hakorwo part hena of greens, It is a eh? part of greens. Kana vegetables. Nĩ nĩ irio tũkĩragwo wega nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha ikorwo ikĩrĩ a very balanced diet. Right, tuthiĩte wega mwĩroreri wa Kameme TV, tũraharĩria our chicken stir fry. Twĩna chicken breast na stir fry citũ, twĩna assorted peppers, nĩ hoho ya green, ya red, ya yellow, na tũgwĩkĩra carrot nĩgetha icio tũtukanie na mũcere, tũcoke tũkĩrĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo ngũkũ itũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo chef Gĩkono agĩkorwo agĩtũrugĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ. Ngũkũ mwena ũcio iko aje? Ngũkũ nĩ iko almost. Ehe. Ndimĩtinangĩtie wega wega. Rĩu ndarĩkia ũguo no kũmĩ stir fry. Stir fry rĩ, ĩkoragwo ngasi yakwa yakĩakana, ngekĩra tũguta tũnini. Aha, o tũnini. Ĩĩ. O rĩu tũkwamba kũmĩruga ĩ wika. Tũkĩamba kũmĩruga ĩ woike. Ĩĩ. Aha. Ũgacoka rĩu ũkĩmĩigĩrĩre. Nĩ ũkũmĩkĩra kĩndũ? Are you going to marinate it or something like that? Yes, no nĩ tũgwĩkĩra dark soy. Nĩkĩo twĩna dark soy. Twĩna ketchup. Na Na cayenne. Kwĩna nginya cayenne. Ndĩrona cayenne. Na oyster sauce. Ĩĩ. Ũguo nĩguo tũgwĩka atĩ. Koguo na nĩ nyonaga kaingĩ andũ recipe ta ĩno mũndũ akĩhũthĩra black pepper. Ĩĩ, black pepper. I mean, sorry, white kana black. Ĩĩ. No ũhũthĩre white kana black, na no ũhũthĩre nginya chicken curry masala. No ũhũthĩre gram masala pia. Nĩ kũingĩrana. Yes. Garam, eh? Eh. Okay, koguo no ũmĩ make as creative as possible. As possible. Yes. Ĩĩ. Nĩgetha bata nĩ ĩkorwo ĩkĩrĩo ĩkĩrĩ stir fry. Ĩĩ. Alright. Haha ndina ka garlic. Gatũ? Garlic. Garlic. Ĩĩ. Garlic nĩ ya gwĩkĩra hau? Nĩ ya gwĩkĩra hau Ngũkũ-inĩ. ũguo ngũkũ-inĩ tũkĩmĩ stir fry. Aha. Alright. Nayo na no Kaingĩ nyona ĩyo nĩyo njega, powder nayo kidogo no mũndũ na na ĩno powder no akĩhũthĩre powder, no ĩno nĩ njega, nyonaga ĩ njega. Ĩno ĩ sawa. Yes. Ĩĩ. Kaingĩ thĩna wayo yũkagĩra haha gũtinda ũkĩmĩũraga, no ndĩrona hena tũ tools twa gũtinia rĩu thikũ ici, nginya ũkamĩhihinya very easily to nginya very ũtinde easily. ũgĩthĩnĩka. Ĩĩ. Maũndũ nĩ mokire kũhũtha. Ona mostly tũmĩkĩraga handũ ũkamĩba kũmĩringithia thĩ, ĩkaumana, alafu ũgakorwo ũkamĩthurania. Kũmĩamũrania. Ĩĩ, okay. Ĩĩ. Right, aya, ĩyo nĩ ngũkũ itũ, nĩyo chicken breast, na breast, the beauty is ngũkũ part ici nĩ igũragwo ciĩ wika. Nĩ ũgũthiĩ ũthimĩrwo chicken breast, agĩkorwo ũgũthimĩrwo kiro kana nuthu, depending. Depending na ũrĩa ũkwenda. Ĩno ndĩkĩhũaga mũno ta kĩrĩa, ta matharũ. Matharũ Aca. wahota gũkĩgũra kiro marĩa mekuota ĩno. Ona At matharũ least. Ũngĩmagũra ũcoke ũtukanie na nyama, nĩ ũkũrĩa itharũ wĩcirĩtie nĩ nyama ũrarĩa. Matharũ rĩ, gĩthemba mahũaga rĩ, it's not good at all. Mahũaga na njĩra na mũhũĩre ũtarĩ mwega. Haha ndona ta ngwĩka kĩhibirania gĩa kũng'aũra indo ici na ndirenda gĩthonge ũguo. Okay. Ici no tũciĩkĩre haha ũguo. Oh, Ici ndĩcitu kĩrĩa-inĩ. Nyambe njĩkĩre kĩ? Ici remains ici kĩrĩa, Oh, mbegũ aya. icio. Oh, sorry, sorry. Okay. Ĩĩ. Yeah. Koguo hau ĩgwĩka atĩ ta ndagĩka cigana ũguo? Haha ũguo ndagĩka mostly cithiĩte mũno nĩ 5. 5 minutes. Ĩĩ. Ĩkorwo yeruga. Na Ĩkorwo nĩ ĩhĩaga na ihenya mũno. Breast nĩ ĩhĩaga na ihenya It's very mũno. boneless. Atĩ ũndũ ĩkĩrĩ mahĩndĩ. Ĩkoragwo nginya ĩ soft. Nĩkĩo ikĩgwo. Ũhoro ũcio nĩ ũkire hau. Ĩĩ. Ona ngũkũ no soft, gũtikĩrĩ kĩrĩ mahĩndĩ. Nyonaga airĩtu magĩtetera mtandaoni magĩkiuga ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩgwĩte ũguo. Ũhoro ũcio nĩ ũkinye hau. Nĩũramenya ũrĩa ndĩrakiuga. Mũndũ mũũgĩ ndarĩ mehere ya ũhoro. Ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Ĩĩ. Gĩkĩrĩ mahĩndĩ nĩ gĩkĩrũgamaga. Aca. Haya, okay. Ndagĩka 5 ĩgacenjia kara, nĩ ĩracenjia, ndona Nĩ it's ĩracenjia. changing, ĩgatuĩka whitish, ĩthiĩte ũguo, na rĩmwe ũngĩkĩenda rĩmwe ĩcaramelize nĩ ĩgũtuĩka golden brown. Golden kana brown mostly rĩ, the moment tũgwĩkĩra dark soy, Yeah, oh, nĩyo ĩkũmĩtua. Nĩrĩo ĩkũmũtua golden brown. Yes. Yeah, oh, koguo hau nĩ at least 5 minutes are enough there. Ĩĩ. All right. Okay, tuthiĩte wega ta wega, mwĩroreri, tũraharĩria kĩndũ gĩgwĩtwo stir fried chicken tũkĩhũthĩra chicken breast na indo iria haha tũragĩkĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo chef witũ, na agagĩkorwo akĩharĩria. Thaa ici nĩ ngũkũ ĩ riko, mũcere witũ nĩ mũcamũku, koguo no wambe ũcamũre nĩgetha tũcoke tũgĩtukanie na vegetables iria i hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩa gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. O tũgĩthiaga na mbere, ririkana mũhuko no nginya ũkorwo na kanyamũ. Ririkana no ũkorwo wĩna ciringi ngiri cigana, 500,000, 100,000, 90,000, 50,000, 10,000, depending na rĩrĩa ũgũthiĩ harĩa thĩinĩ wa *317 ũgekĩra hash, ũgatũma between 70 shillings and 1000 Kenyan shillings. No ũtũme igana rĩa 50, 250, 300, 550, ũgacoka ũgacagũra a box between number 1 and number 5 ĩrĩa ũgũthura ĩna cekeri hau. So any box ĩrĩa ũgũthura ĩna mbeca, ũguo no nginya ũkorwo wĩ mũhotani. All you have to do nĩ kũhinya *317 hash, ũgekĩra 70 shillings, ũgacoka uga 70 to 1000 iria ũngĩhota, ũgacoka ũgathura between box number 1 to number 5. Unachukua hiyo pesa iko hapo, na sisi tunazungumza nawe kwa njia ya simu. Ithuĩ tũgagĩcokera gũkũ thĩinĩ wa studio. Igerio nĩ mwekire? Igeranio no tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩria. Yes. When are they? When are they due? When is the exam? Mostly, Nĩ ciarĩ? mweri 10 nĩrĩo kwĩna planning. Mwari wa June? Wa July. Ĩĩ, mweri 10 planning. Mweri 15 practicals. Mweri 29 theories. Oh, ĩ Ĩĩ. tondũ no nginya gĩkwo ciothe, theory, practical na nakĩ. No nginya ũngĩtestwo ciothe. Ahaya. Nĩ nguoya. Rĩu ngũkũ ĩ sawa? Ĩ sawa. Mũndũ ararigwo, ndĩrakũria ũhoro ũndũ wa kĩgerio, ũrarigwo ũrĩa ũkĩrĩ o mũrutwo. No tũrathoma. Nĩguo. Mathomo matithiraga. No gĩkĩ gĩa kũruga nĩ kĩega, imagine ũraruga, ũrathoma ũkĩrĩaga. Ĩĩ. Haya, rĩu nĩ gwĩkĩra kĩ? Tũgwĩkĩra dark soy kanini. Ĩĩ, aha. Gĩkĩ rĩu ndĩrona tarĩ gũtinangia gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kachumbari. Ĩĩ. Ndinie tũ cubes, eh? Kana Tinia tũ julienne ona tu. Ona tuo ndinie julienne? Ĩĩ. All right, okay. Haya. Oh, wekĩra dark soy ikahana wega, gatuĩka very caramelized. Aha. Ĩyo nĩ dark soy sauce. Rĩu nĩ chicken breast tũraharĩria stir fry. Haya, no tũinamĩrie hanini. Nona mũdada ũrĩa wĩ harĩa mbere. Bas. Very nice. Nĩ wakĩona ũrĩa ikĩhana wagĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo dark soy sauce. Ũguo nĩguo ĩgũkorwo ĩkĩhana. Ta mainamĩrie rĩngĩ, chef, nĩgetha makorwo makĩona. Yes, that's how it looks like. Mbere-inĩ yuma white, rĩu thaa ici it has that brownish color tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo dark soy sauce. Na ũgagĩthiĩ na mbere na gũkiurugucania, gũkoroga, gũkoroga, gũkoroga. Haha tiho tũgũcamĩra. Nĩ ithuĩ atumia tũrĩ acami mũno. Ĩĩ, ndarikana mũkwanja mami marugaga magĩcamaga by the time irauma riko. Ona kũngĩagĩire occasion rĩ. I know. Ũkwenda kĩ? Ĩno Oyster. Oyster, ehe. Ĩĩ. Kũngĩagĩire occasion handũ rĩ, nĩ wakoraga athuri nĩ meragwo, rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũikio nyama-inĩ. Ĩĩ. Tondũ atumia nĩ macamaga mũno. Mwahota gũcama ciothe ithire. Cithire. Ngai, ona reke ngwĩre, kĩcanjama gĩakoragwo kuo. Gĩcagi kwanyu waigire nĩkũ? Nĩ kũrĩa ũguo Karatina. Karatina. Ĩĩ. Rĩu mohiki ma tene, nĩgetha maũndũ maya ma catering matanoka rĩ, tondũ rĩu njũĩ we, ta rĩu ona ũngĩaga kwandĩkwo wĩra rĩ, nĩ ũkwanjia catering company. Nĩ ngwanjia yakwa. Ũrugagĩre andũ, right? Ĩĩ. Na ũgoka na ũgetha andũ na makaruga na magathambia indo. Tene nĩũĩ mohiki marugagwo nĩ atumia? Ĩĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ wa mbere mahararaga makĩthandũra mbembe, magĩkima njahĩ igakĩrario riko. Rĩu mũthenya wa kũruga ũhiki rĩ, e marĩaga irio kana ikahithwo. Rĩu macira marĩa macokaga gũcirwo thutha ũcio rĩ, ĩ nyina wa ũrĩa nĩ arakuire irio, Nĩ aracikuire. nĩwe ũrarĩ in charge ya thaburia ya mũcere, mũcere ndũnaigana. Ndũnaigana. Nyama nĩ irahithirwo. By the way, nĩguo. Andũ a catering nĩ mokire gũsolve mathĩna maingĩ mũno. Nĩ gwakoragwo na mbara biũ. Mũno. Tondũ we ũmenyi kwanja na gĩcagi andũ mathiaga ũhiki Maumĩraga kumĩra. Pati nene nĩ Nĩ irio. ndirikanaga mai mama agĩka ũhiki hĩndĩ yake rĩ. Your mom? Ĩĩ. Ehe. Agĩka ũhiki rĩ, Ehe. he andũ maumĩrĩte actually mokire. O nĩ mwarĩ nĩ ekire mũrĩ agima, so nĩ muonaga. Tũrĩ agima, gũtiarĩ tene, nĩ 2019. Nĩ ũndũ tuonaga. Ĩĩ. Andũ maumĩrĩte kumĩra. Tũgwĩkĩra oyster. Oyster. Ah, Ndakũnengera. ketchup. Ketchup, ehe. Ĩĩ. Rĩu no tũthiĩte o wega. Tũthiĩte o wega wega. Rĩu irio nĩ ciaiganire hĩndĩ ya ũhiki? Ah, niĩ ona mwenyewe ndiarĩire. Na wĩ mũriũ ũrĩa ũrahikio, nĩ ciathirire? Ũkĩrora ũguo ũgĩbara wega rĩ, ciathirire nĩkĩ? Nĩ kũrĩ na kĩtarika no gũkĩruga irio ya kĩrĩa? No ũkĩraga atumia rĩu nĩ magagĩũka magũteithie. Magĩgũteithĩrĩrie. Ĩĩ. Ĩĩ. Oo. Niĩ mwenyewe ndionire. Ndwarĩire irio, no ũhiki nĩ wagĩkĩkire? Nĩ wagĩkĩkire o wega. Na wakĩrĩ mũthaka. Mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright. Rĩu haha nĩho tũgwĩkĩrĩra rĩu assorted peppers Okay, o citũ ici. na gĩtũngũrũ. O iraikio gũkũ? Rĩu Aya, cigũikio haha ũkĩ ũmũthĩ ũguo. nĩ interesting. Mũcere tũwĩkĩre o haha ũguo, nĩkĩo tũrawĩta Thĩiniĩ? stir fried chicken rice. Aya, tũkũrĩa ciothe kĩrĩa mixture? Ĩĩ, icio kũrĩa ciothe mixture. Ĩĩ, ũngĩnjũria niĩ ngugaga ciĩ separate. Hapana. Hala. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ ũndũ mwega atĩa. Rĩu ici nĩcio our peppers, eh? Very nice. Ndicikĩre ciothe? Ĩkĩ twĩkĩre ciothe. Twĩkĩre ciothe. Andũ marĩe magĩe na rĩrĩ. Ĩĩ. Magĩe na afya njega. Kwĩna heho. Ĩĩ, kwĩna ĩĩ, na ũrugarĩ umaga na nda. Nĩ ma. Ta rĩu ona ithuĩ tũrokĩra thaa 10 gũka wĩra rĩ, ũragĩũkĩra ũkaigua nĩ ũhũtire. Ĩĩ, ũrokĩra ũkaigua Na nĩ hapana. ũrarĩte wega hwaĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, kora irio ũgĩka atĩ ũgĩcimba. Okay. Nĩ gĩtũngũrũ tũrĩkĩra? No Tũgwĩkĩra ona tũrĩkĩra? haha ũguo. Tũgũgĩkĩra, twagĩrĩire gũgĩkĩra thaa ici nĩgetha by the time ngũkũ ĩno ĩrauga nĩ kũhĩa biũ rĩ, cikorwo nacio nĩ ciagucania. Tũguo twĩkĩre ha? Thaa ici? Tũgĩkĩre haha Onakĩo? ũguo. Ĩĩ. Okay. Mũthĩ ndamwĩkĩra kĩingĩ. Oh, very nice. Oh, very beautiful. Rĩu ũyũ nĩ ta mũcere njeri wa ngũkũ. Ta mũcere njeri wa ngũkũ. Kana Nĩ warĩaga ũkahana mũcere njeri? Nĩ warugagwo mũno. Na waru igacoka he kĩndũ Ĩgekĩrwo gĩgwĩtwo marigũ. Ta mũtige nyanya ĩkarera ĩgeka atĩ ikarera kũu igũrũ. Ĩ, nginya nĩ wekĩragwo marigũ. Marigũ ko kwĩna ndũma cigekĩrwo Ĩ ho. kũu thĩiniĩ. Hĩ, ciekĩragwo indo nyingĩ No mũno. nawe twana tũu nĩ twakorwo twĩ tũmũ wega, twana tũmata. Na healthy. Twana very healthy, tondũ nĩguo nĩ tũgũgĩthiĩ tũgĩthake Ĩĩ. nĩgetha tũgĩcine kĩrĩa icio ciothe, carbohydrates icio ciothe. Ĩĩ. Hĩ, tondũ imagine ũrĩte ndũma na mũcere. Nĩ kĩndũ Ĩtũikũrũkagia strong mũno. atĩa na cai? Ĩĩ. Ũgũgĩitwo. Nĩ ũgũitwo. Rĩu mũciĩ nakuo tondũ nĩ kwa kahũa rĩ, na kwĩna heho Nĩmwatuaga kũngĩagĩire kahũa. kahũa ũguo rĩ, no nginya mũngĩakorirwo mũrĩte wega wega. Davy, we wĩ wa thaa ici tondũ araiga ũhoro wa watermelon. Watermelon okoro rĩu. Yokoro rĩu. Okoro rĩu ikũrũkagio na cai. Tuma na nginya karoti. Ehe, oh, tuma na carrots. Ehe. Cingĩariganĩra haha. Ĩĩ, nama nĩ ingĩariganĩra ngĩkũhe ng'ano cia ũhiki. Okay. Koguo ici ciothe tũraciĩkĩra mixture hamwe. Ĩ, mũcere ũcio nĩ Tũraciĩkĩra ũkũgĩa mixture cama. hamwe. It will be very nice. No ũrĩe separate. No ũrĩe nginya separate. Ĩĩ. Ĩĩ. No kwanja ici nĩ njega mũno cia kũheneria ciana. No kaingĩ ciana nĩ citiragũraga kũrĩa. Ĩĩ. No ũrĩa nyonete na ciana, ũmũthĩ Kariũki nĩ akinya tene mũno. Kana nĩ thaa cigana? Kariũki ũmũthĩ kagwathiĩ atĩa? Mũthĩ Kariũki arenda atũinĩre, atũinĩre, atũthakĩre tũkĩrĩaga. Eh? O, rĩu na karati wĩkĩre oho. Tũgwĩkĩra oho. Ũngĩkorwo na greens ingĩrĩ no wĩkĩre kĩndũ ta eggplant. Eggplant no wĩkĩre haha? No wĩkĩre onayo haha ũguo. Eggplant. No mostly ĩyo ĩkĩragwo kũrĩ rĩrĩ. Kwĩ mũcere wĩtagwo nĩ biryani kana Oh, Ĩĩ. okay. Eggplant kũu nĩkuo ĩkĩragwo. Ĩ, ũyũ ũngĩ tũmwĩtaga atĩa? Nĩ zucchini? Ũyũ twĩtaga courgette. Nĩ courgette? Ĩĩ, courgette. No ũmwĩkĩre. Ũcio nake no ũmwĩkĩre ho. Na mostly no ũmwĩkĩre thĩinĩ wa vegetable rice. Oh, okay, Ĩĩ. okay. Aya. Ĩ, broccoli nao? Broccoli no mekĩrwo haha? Kana mendaga kũrĩo me wika? Acio mendaga kũrĩo me mwena wa rĩrĩ. He mboga tũciĩtaga ratatouille. Ratahu? Ratatouille. Kana English vegetables. Okay, English vegetables. Ĩĩ. Okay. Icio mostly nĩkuo ikoragwo. Itukana nĩ broccoli na indo ta andũ ingĩ. Broccoli, cauliflower. O cauliflower. Na ici hoho, the assorted one. Oh. Ici cia red na Okay. Ĩĩ. Ah, icio igagĩtukanio hamwe. Igatukanio Icio nĩ hamwe. cia kĩ English English. Ĩĩ. Aha. Rĩu ĩ, stir fried itũ rĩ, Ĩ nĩ ĩrĩ tayari? cayenne. Nĩ ĩrĩ cayenne kana gabiribiri. Cayenne. Kwa umbali. Kwa umbali. Kwa biribiri kwa umbali. Rĩu nĩ ta ci hakuhĩ kũhĩa. Ci hakuhĩ kũhĩa. Wow. Ĩĩ. Rĩu haha rĩ, ndĩna nyanya ndinĩtie na ndĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ũyũ nũ gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ. Do I need to add the gĩtũngũrũ? No. It's okay. Ĩĩ. All right. Tũgekĩre ke kanini ũguo. Tũkĩre? Tũgatukanie. Aha. Nĩgetha nako gaikare ke ready. Okay, kachumbari kakue tayari. Tũgĩtukanirie haha one of the plate. Tũgekĩra kĩ gacumbĩ? Tũgwĩkĩra gacumbĩ. Na mostly ũngĩkorwo wĩna extra virgin oil. Oh, extra virgin nĩ ũrĩkũ nake? He maguta makoragwo me hao extra virgin Ti oil. olive? Kana olive. Okay. Nĩ marĩ marĩtwa maingĩ tofauti. Ĩĩ. Okay. Olive oil kana extra virgin oil. Ĩĩ. Wow, very beautiful. Ngwenda wĩinamĩrie pani ĩyo mwĩroreri kana one hau hena kĩndũ gĩgwĩtwo chicken breast, hena kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtũngũrũ, karati, kĩndũ gĩgwĩtwo assorted hoho ya red, ya yellow, ya kĩrĩa. David, nĩ ũrahĩngĩca mararia ũhoro wa nĩronire mũthenya ũrĩa Ngai ti ndeto njega cia gwĩthekwo, no rĩu rĩ cirakĩhanĩkire rĩ, rĩrĩa mbeũ njĩthĩ makĩingĩrire kũrĩa mũkawa wa Wa kũrĩa ce bunge. Makĩanjia kũruta mahĩtia makiuga atĩ chef nĩ agĩkĩrĩte kĩrĩa kĩingĩ mũno, na rĩu marakĩingĩra maigaga atĩ maingĩra State House nĩ maraheanaga mawatho ĩ ti chef ndagĩkĩra iria kĩrĩa aiga glucose intolerant. Anyway, mũcere tũgwĩkĩrwo hau. Mũcere tũgwĩkĩra haha ũguo. Ĩĩ. Tũkũcihe o ndagĩka cithiĩte mũno ndagĩka 3. Nĩgetha twĩkĩre mũcere witũ Very haha nice. ũguo. Yes. Maĩ maya nona ndigwĩciria maima, ndigwĩciria maima ma Mauma ithaburia. ma rĩrĩ. Oh. In case ĩngĩtuĩka thick. No wĩkĩre maĩ. Ũtweka Kana twekia. wĩkĩre stock. Oh. Kana nginya broth. Okay. Ĩĩ, that is- Broth, does it have to be chicken or it can also be beef? It can also be beef. Okay. Ĩĩ. Okay. Angĩkorwo nĩ chicken, of course nĩ ya kienyeji. Nĩma. Okay. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ broth igũragwo ciĩ ready. Right? If I'm not wrong. Broth. Broth kana no ĩtuka iria powder kana ĩyo no broth no nginya ũcamũkie. Ĩyo mostly no nginya ũngĩcamũkia. Ũcamũkie. Ĩyo rĩ yumanaga na thubu-inĩ rĩu wa mahĩndĩ mayo na nyama Gũtirĩ iria icio. thubu atĩ thikũ mati-invetete thubu wa kĩrĩa wa Abana. container. Abana. Acaina nĩ maratũtwara kĩhimbirania. Ona kwĩ hĩndĩ gwatuĩkĩte anga kwĩna mũcere wa plastic. We kwĩna maũndũ maingĩ, kwĩna No. maũndũ maingĩ matarathiĩ wega. Ĩĩ. Okay, koguo thubu no nginya ũcamũre, na nĩ ndĩronire beef broth kwanja ĩkoragwo ĩ njega mũno Mũno. Na ikaruta nginya maguta. Nĩ ndĩronire nginya mũirĩtu midada thikũ ici erorire ĩ Araũkera akawĩikia handũ ga container akahiũhagia, akaũtukania na collagen. Eh, mudada ũcio, eh, mudada nĩ erorire mũno na indo. Kwĩmenyerera. Ĩ, kwĩmenyerera. Ĩ, nĩ he mĩaka ĩkinyaga ũkanjia kũgũnyara ngothi. No nginya ũikare ũkĩnyuaga collagen nĩ ũndũ wa No nginya ngĩikare kũũmĩrĩria bangĩte. ngothi. Ithuĩ nĩ mathĩna maitũ namo no maingĩ. Wanjia kũigua ngiriri ya maru nĩ thirire rĩ. Ĩ, gũkũ rĩu niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩrona ya kĩhumo rĩ, niĩ no nginya nyanjie kũnyua collagen tene. Tondũ rĩrĩa ũkĩgĩire mwana rĩ, calcium ndĩagĩthiĩ nginya kũrĩ Nĩyathira. mwana. Nĩyathiĩ nginya kũrĩ mwana. Yeni, koguo by the broth nĩ njega mũno. Mũno. Tũgwĩkĩra rĩu mũcere witũ haha ũguo. Okay. Our rice. Yes. Gwĩraga gũcamũra mũcere ti kwa andũ othe. Niĩ nĩ kwa andũ waremire, othe. niĩ nĩ andimitaga haha. O mũndũ ũreciria atĩ ngathiĩ ndĩmũcamũrĩre mũcere ũrĩa wĩ kamwe kamwe kamaka mũno. Mũndũ ũreciria no Umĩte hana anjere ngima ngima. no anjerere atĩ arĩe mũcere wĩ kamwe kamwe rĩ. Ona wona okorwo ũrugĩtwo ũkamenya ti niĩ, nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩkire Aya, nĩ wa kũruga. ũhĩngĩcaga niĩ ũyũ nĩ ndatiganĩirie. Ithuĩ kũruga nĩ twanjĩtie o gatene. We wanjĩtie Ndakwĩrĩte. gatene. Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩ kĩrĩa wĩkaga atĩ maũndũ ma chef kana no we? No niĩ tũ sister yakwa nĩwe mũkũrũ kũngĩra. Nawe ekĩte maũndũ ma barista. Oh, aya, arĩ o kahũa-inĩ. Ĩ, We arĩ o kĩũndũ gĩa kahũa-inĩ. kũruga kĩmwĩtaga. Mũno. Okay. Very nice. Una Tũngĩathire mũcere handũ rĩ. ũcio. Atĩ mũngĩathire handũ? Mamu acererwo rĩ. Anyu mũtikũrarĩra? Abana. Ona thaa ici mudada ndegũgũteca. Ndangĩniteca. Nĩ ũkwĩhangia. Nĩ ngwĩhangia ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. He. Ĩtagwo gĩcũkĩ kana mwĩrugĩri. Nĩ gĩcũkĩ. Nĩ ũgũtuĩka gĩcũkĩ mwĩrugĩri. Okay. Oh. Angĩnjĩra ũmũthĩ ndiragwa kuo. Ngũmwĩra nĩ sawa. Ah, ona ũngĩtigwo na babies nĩ ikũrĩa. Nĩ ikũrĩa wega mũno. Very nice. Ũguo nĩ wega mũno. Na by the way njugaga atĩrĩrĩ, kũruga rĩ, it's a skill mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo. Nĩ ma. Kana wĩ mũndũrũme, kana at least gĩcamũra nginya itumbĩ. He andũ matigagwo makarigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. Ona tiga gũthi, ona angĩthiĩ ta rĩu tuge athiĩ bũrũri wa na nja atuĩke nĩ ekwĩikaria rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ atukanĩrwo biũ. Nĩ atukanĩrwo. Nĩ Akarigwo mũtũrĩre. akwanjia ha na arĩkĩrĩrie ha. Na nĩguo rĩga to nginya ĩkorwo ĩrĩa ya gĩthomo kĩa igũrũ ya gũthoma, at least karĩa Tũkuongerera gakũmenya. ka dark soy kanini. O tuongerere. Wow. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu nĩ ũreka kothi, ũthomete how long? Niĩ cukuru ndĩna mwaka ũmwe na nuthu. Okay, one. Na nĩ ũraruga rĩu already, nĩ Na ũra ndĩraruga practice. already. Yes. Very nice. Cukuru ndĩna mwaka ũmwe. Na rĩu ũgĩtho ũthomeire o kũu Stedmark? Thomeire o kũu Stedmark. Nĩ kũrĩ hostel kana mũikaraga outside school? Nĩ kũrĩ hostel. Oh, no mũndũ angĩkenda gũikara nja Angĩenda no wega. gũikara nja rĩ, no wega. Yes. Oh. Very nice. Rĩu ngwĩciria ithaa rĩa kũru wona kĩhumo haha. Ithe ndũmũ ũkamenye. Ndĩmuonire. Ithaa rĩa kũrĩa rĩ nĩ rĩkinyu. Haha no gacumbĩ itekĩrĩte. Stir fry chicken itũ ĩ tayari. Stir fry chicken rice. Rice. Mwathani. Ĩno nĩ kĩmwe oh. Iko tayari. Icumbĩ wĩna kũ gũkũ? O ũyũ ũyũ. Cumbĩ ũrĩ o hau. Nĩguo ndĩrenda gwĩkĩra rĩrĩ kachumbari-inĩ. Nĩgetha andũ me ici tayari? Ciĩ tayari. No kũihũra rĩu? No kũihũra. Gĩciko nĩ wa ici. Ngwĩciria tũgũbatara kĩmwe. Very nice. Wakati wa kupakua ndio huu, na ici itikĩrĩ na formula, itirĩ atĩ na present, Hapana. na presentation. He ingĩ nacio ciĩkĩragwo nginya mahũa. Nĩ ndĩronire mĩkawa ĩrĩa ĩno mĩnene ũrĩa mũkonagia andũ. Gwĩkĩra presentation. Ũgacimia. He handũ ndathiĩte ĩ. Chef mũrata wakwa twakĩrutaga nake akĩnjĩra ye nĩ gũthoma arathoma. No akĩnjĩra kĩndũ angĩenda gũthoma mũno nĩ gũ-present. Ngĩmwĩra hau gũtirĩ mũndũ ũgoka gũthomithia. Nĩwe. Nĩwe ũna Icio ngwĩciria nĩ cia kĩhumo. Wagĩrĩire gũkorwo wĩ more creative. Nĩgetha ũkamenya. Oh, Yes. presentation. Na kĩndũ kĩu ti andũ othe marĩ. Gĩtaranda kĩu gĩa gũ-present gĩtirĩ andũ othe. Kiumanaga na rĩrĩ. Na event iria we nĩtũngana nacio. Ĩĩ, nĩ ũkũhota. No nĩ gĩũkaga over time, eh? Over time, ĩĩ. Tondũ o ũrĩa ũraikara. O ũrĩa ũraikara noguo ũthiaga ũgĩte na mbere na kũgĩa skills. Kũruga rĩ, to ũguo. Nĩ wendaga nginya ũgakorwo wĩ more creative, ũkamenya nĩ ũgũka na idea ĩno, idea ĩno ĩngĩ. Ĩĩ. Ndakona thani ĩngĩ? Ĩĩ, ndĩnayo. Oh, ngũĩka ndakĩka atĩ ndakĩninĩra thani. He, ĩno gũkũ vegetables nĩ nyingĩ mũno, mũndũ no egwatirie. No egwatirie. Atĩ ndaraheo rĩrĩ, ndaraheo vegetables, koguo rĩ, ihinda nĩ wa rĩrĩ, kĩhumo nĩ akinyire. Nĩgua. Irĩ kũhĩa itirĩ tene. Ĩ, karibu. Hey, Rĩu hey. kĩngũri, tondũ rĩu haha hatirĩ na protein rĩ, Eh. agĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩkĩ, what should face, what should Hatirĩ face na protein, wakiuga hatirĩ protein. Oh, hena ngũkũ, sorry, ndangarĩ tondũ itirathiona ĩ mwanya okuo mũcere ũmũrore. Ĩĩ. Oh. Twambĩrĩrie na mless. Na mlece rĩu ndũgũkĩoya kĩrĩa hau kĩrĩa ũgateithio nĩ roho. Ah, hau hatirĩ bata. Oya gĩciko nĩkĩo ũrakĩhagaria. Ĩno ĩrĩ bata. Ndũ. No hatirĩ na mahĩndĩ. Hatirĩ. Ĩno reke yambe Yes. ĩikare hau ũguo. Ĩ, ona ũyũ nĩ ehe haha nĩgetha rĩrĩ rĩu tũgĩke atĩ wega. Ningĩra nyenda kwambĩrĩria gatahandagwo mũgũnda. Kanyama na nĩ kuga atĩ hatirĩ protein, chef akarigwo nĩ atĩa ndĩrauga. Ĩĩ. And this is a very easy, very easy meal, eh. Na twĩre mũndũ angĩenda gũka kũrĩa arĩe na ethambĩre na eke maũndũ mothe rĩ, angĩanjĩrĩria? Twĩna cama. Angĩtua gũka kũrĩa Stedmark, agũka Stedmark, mwena wa Lang'ata Road, tũkarigania na kanitha wa Sitam. Yes. Na nĩ egũka ahũre thimũ 0705 73 47 80. Woka na ũgĩũke nginya Stedmark College. Yes. Tũramwĩra kwĩna intakes cirathiĩ na mbere na tũgakwĩra Stedmark rĩ, college ĩna advantage tondũ twĩna gardens, twĩna Stedmark Gardens. So ũgĩthoma Stedmark College wĩna advantage tondũ nĩ ũkuma kũu no gain skills kũrĩa mwena wa Stedmark Gardens. Na we woka gwĩka mwena wa tourism, Stedmark Gardens ĩgakwĩra ĩna mwena wa animal park, so ũrĩ sorted. Nĩ mũrĩikaranagia na mũrũthi kũu? Tũikaranagia na mũrũthi kũu. Ũcio nĩguo ũraumaga kũ nũcũ ũcio warũngai ũroraga? Aca, ti ũcio. Ti ũcio. Aca. Alright. Ti ũcio. Yes. Nĩguo. Ĩĩ. Mageithie. Ũmũthĩ ngũgeithia cũcũ na guka mwena wa kũrĩa ũguo Karatina onao na family yothe ya Mwanĩki. Nĩguo. Ĩni. Karatina Nyĩrĩ. Kũrĩa Cũcũ Karatina. etagwo atĩa? Etagwo cũcũ wa ũ? Cũcũ etagwo Regina Wamoni na guka etagwo Patrick Gĩthũi kana Mwanĩki. Kabisa. Otanie. Ĩĩ, o tawe. Ĩĩ. Kabisa kabisa. Ĩni. Thank you mũno. Ĩĩ. No ũkĩmarugagĩre o wathiĩ Christmas kana rĩmwe ũgagĩcendũka? Actually nĩ njikarĩte ndingĩgathiĩ. Ũĩ, thiĩ ũmarugĩre. Ndathiĩte kuo last year no nĩ ngũka. Last year mwanake ũcio nĩ inũkio. Cera mũciĩ. Thiĩ ũmarugĩre. By the way, ndathiĩte mũciĩ last year. Ĩĩ. Was it August kana November? Ĩĩ, wĩ hakuhĩ kũnina mwaka, ndũkareke ũthire. Aca, Ona as much as ndigwĩtĩkĩra ũthire. marakĩmenya nĩ gũthoma ũrathoma rĩ, ĩra mũkwandĩki akũhe karũtha weekend. Ndigwĩtĩkĩra Atiri cio thi ũthire. mũthenya ũmwe. Ona ti obu agĩte ũyũ. Ti obu agĩte ndũkũmũikia rungu rwa mbathi gĩthemba kĩu. No nĩ ũgũgĩthiĩ kũmacerera. Nĩ ngũthiĩ kũmacerera. No mũciĩ ndarutire wĩra ũngĩ warĩ mũritũ. Nĩkĩo ũtarenda gũthiĩ rĩu thaa ici matigũkũhe wĩra. Mawĩra macio nĩ mathirire, nĩ mahũthire. Ndarĩkia form 4 rĩ, ndarutire mwana ta wa kahĩĩ no Child nginya labor. ngĩtũma. No nginya ngĩtũma ta mwana wa kahĩĩ. Ndarutire mawĩra mangĩ marĩ maritũ. Warĩ mũritũ, wakĩigua wĩna thĩna ĩ. Rĩu thiĩ. Nĩ ngũka gũcera. Bas. Yes. All right, thank you mũno. Nĩ ndwarĩire Nairobi. Ĩĩ, nĩ ma ona rĩu na rĩu nĩ agĩthũkũma mũndũ athiĩte na tũbeca rĩ, ona nĩ anderengĩtaga wĩra. Ĩĩ, ndũkaheo mũritũ. Aca. Yes. Ona ndũheagwo ĩragwo, "Eh, mwĩte Nairobi, amba ikare hau." Njoroge. Njoroge, ũkoĩrĩ ũkogĩrĩre ng'anie maĩ. Iguaga kũgĩte occasion kũgĩa icioro iria nĩ cia andũ a Nairobi. Thank you mũno, andũ a Nyĩrĩ nĩ matũheire mũndũ mwega ĩ. Yes, irio icio wacigua Nĩ atĩa? waruta wĩra mwega mũno. Yeah. Thank you. Irio icio nĩ thaka, nyama ĩyo nĩ soft wega Very mũno. nice. Ah, haha ndũngĩ disappoint. Thank you mũno. Yes. Waruta wĩra mwega. Nĩguo rĩu rĩ, rũciũ nĩ kwĩbarita. Ĩĩ. Friday. Rũciũ tũrebaritĩre o haha. No haha no wendire tũthiĩ State House tondũ tũthiĩ gĩthiĩ gwĩbaritĩra kũu rĩ. Kwathiĩ ũmũthĩ kwa rũciũ. Ona ndiũĩ no twĩtirwo invite tũrebaritĩra o haha. O haha. Yes. Na nĩ ngatho ona nĩ gũgĩũka gũkĩrĩa. Ĩĩ, ĩkĩ thank you. Nĩgũkwĩra nĩ thank you nĩ gũtindangia tondũ no ikĩrugwo no ikĩrugwo ciage mũrĩi. No cirugwo na ciage mwĩrĩ. No ndinakĩra wage. Ndauga ndikũmũ disappoint. Ona rũciũ nangĩthiĩ mami witũ nĩ aroragĩra.